Ino ni shesheni ya Inooro TV. Neviko ya gatano mweri wa kana mwaka wa 2017 ni matanya makwa ate ni mukirire wega na ate muthenya no uroka o wega ni tabarira ya Kimuri ceceni-ini Inooro TV na uririkane ate aha niho tugaga niho turutaga mwigwa na mahira tukamurika maria maraire maria mekuo na maria mego kana atamutugo ndi na jamba ya wira iraire wira na ndaroka na waroka na tirire ira ndrare handu tukinywa gatubia ndakamania na thuri atatu muthuri umwe arajetagwo John Derito ucio ngarajira etagwo John Mureigi no ngarajira etagwo Sami Kanyi na marae kaheo gaku maraje ati nituraruta wira mwega muno mena hena mukerenywa maraje nituraruta wira mwega muno he kaheo marahe haya marajira ati nitabarira ya Kimuri na ati tumurikaga kogo gaha ni kiheo kogo nituri murikaga muno maundu uria bakihana ero akiona akamurika mama meharirie kahoragirio haha no kai gukura orareke gaikare hau manzo ni Kimuri gune na ngure ati tuthie na mbere na kumurika ugo turamurika maundu ni makoretwo makirorera na magakena muno ni uria turaiga maundu na tukatwarira ati andu aitu maundu uria magirire ona tutana tibi hamuthenya omothe ni tukwira andu ni mugeni uriku tugakorwo twinake tondu tugukinya nginya ngathi ire cire iguru cia kurora uhoro wigie a national conversation tugutigirira andu maiko aikorwo Kimuri nikyo gituma andu maraniri mwena wa thirikari na mwena wa mungethaniro gatagati-ini ga ikundi ici turona andu aria maroga na aria maikaranagia Kimuri guciana kuruta wira ucio muthenya wa mothe twina ageni na twenda kwaria maiko horo wigie ri town na ndironire Eugene wa marwa kianirira ati neme kuiga keheri-ini milioni 200 cia kwenja boreholes thiini wa Nairobi tondu gutire na mai na igwo horo ucio ungithia haha thutha tuona kinyumba no kiramba ndiroria fundi umwe mukaruta maiko aja tutiyoi no ni twajia wira muchaina ni araka kinyumba athondeke mukerenywa acoke gwakerenywa mutugo mwe na thina wa kuria mwiri twaraga takataka sewage na mutie na mai na ni town kana bururi ure gana uhoro wa vision 2030 o hau hena mundu wa kuma kuria Dutch embassy ya Dutch wiki iyo iri gaguthira we aratumanire arauga tu anegererio passport yake athi acokete nyumba agakora ati nyumba ni yakirwo nyumba thaka muno ni yakirwo no kumbe he mundu flashire kioro giothe giacoka gwake nyumba tondu gutire na plan taraure traffic area mundu witu tukiraga thaa 10 ona ikinya ukura gicuka na we munogu du tukoria tirire o tugithiaga vision 20 na tuko tuna nginya ndagitari ha ne utira ura kurathie na mbere thiini wa Kigali na kura kurathie na mbere kugo muthenya wa muthe tukiaria horo igie metropolitan na horo wa development thiini wa town twina Anastasia Wairimu no muikariri gite wa mungano wa wanavijiji ni wega ugeithie erori a Kimuri thiini wa Inooro TV no twire hanini mungano wa wanavijiji ni kugata toko mwigwa jitagwa Anastasia Wairimu na dewa muungano wa wanavijiji na muungano wa wanavijiji ni andu mamenyire mathina mao aria me slums makinyitana nigetha mahurane na mathina maria me kuicagi-ini muungano ni kuga ati ni ijiji iriku ni ijiji ta iria cie Nairobi Korogosho Mathare Kibira Mukuru kwa Njenga Soweto ya Kahua na icagi iria ciothe cie Kenya tunyitanite nacio okay nige twina Grace Wateto ni community planner Slum Dwellers International eto SDI geithia eroreri a Kimuri no twire SDI ni kugata muriga eroreri a Kimuri jitagwo Grace Wateto Agithiri
na dutaga wira na SJ Kenya. SJ imaanishite Slum Dwellers International Kenya, na tusapotaga muungano wana vijiji idwe ni idwe NGO ile supportaga adu aria maikaraga slums in ciothe Kenya. Okuma support hi nake kiria giatumire sana muungano ya GN uhoro wa migoda na evictions, kogo riu tuma supportaga uhoro wa land tenure, sanitation, housing na maundu mangĩ tuga livelihoods, ko improve their livelihoods, kogo ni maundu ta magugo. Kushira hau eka undu maikoto kwa bakwa darain gukururira ni ati kuge plan oe kuge na infrastructure, kuge na resources ile ciothe irabatarania, NGOs no ikoroku kana movement ile ikoretwo thini wa matora macio kiuria kinene muno ikoroshiku. Ninge twena architect Jackson Kago ni murutani wa kirira kia ucori thini wa Kenyatta University, geithia eroreria Kimuri thini wa Inooro TV. Murega jitagwo Jackson Kago, thomithagia University ya Kenyatta University, urban planning na architecture. Ni cukuru uria mweru muno urathomithia kothi ici. Na muthuri wetagwo architect Mubangire murata wakwa muno kora Kenyatta University ukithie kimugeithie. Nige twina Daktari Isaac Karanja, University ya Nairobi, no nyende ututariria hanini uria weka University ya Nairobi no ria mureka kuria Kigali na tauni ile irigicĩirie hamwe na PhD yaku na masters yari yake. Okay, no ni wega muno thikiria Kimuri ni tukumwariria nduge thomithia ya University ya Nairobi kuma 1990 na gika PhD yakwa in metropolitan planning. Itekete PhD ni dekete research umoja ni gugweta umoja estate toni results yacho ni twikire hindi yona turacokerwo 2008 korora uria tonete kana ni no to confirm. Joke juge ni gorero di consultant wa UN miaka 11 ni dutire wera Botswana, Namibia, Ethiopia, Uganda, East Africa, ni dutire wera na Kenya. Ni ndorete Kenyans thirikari ni Japan aige including engineer gichukiura we MD wa mai Nairobi umuthi. Athe kahinda gaka ndi Nairobi University ndi chairman wa department ni ngoretwo ngirutira Kigali wira thikari ya Kigali wira tuna group weho ni ndongoretie ataaramu a urbanization uria thirikari ya Rwanda ingihota kubanga ni undu wa urbanization uria ndu marathi maingihite muno na turamatara ku audit kana kweria gwetha kana mari na andu mena ikiro cia kuhota bururi ucio utongorie uhote ku manage urbanization. Goja twara ngene tukugweta ni nguthije no urikiru wa maundu mara makoroto meku. Maiko no aikigwa giathe ni giuke na muthuri twamenyanire nake gatene na kogo ni moya-ine ni ono muthi niguo twacemania nyingi ringi muthuri twacemania hingo haria University of Nairobi hingo kwari na accident na tukimurumirira muno tukimake sure nginya ni atwarwo all the way to Aga Khan. Umuthi ndakimuona ndauga haya ona muthuri aku ndauga thi ni ruhi inva how not to get it kwari June mweri wa July mweri 11 na no juge busha ni jenga onoko digireho na mutumia kwa na cia ndi mogoi tondu ndagugo ni ngari ni wa wadwarire ni warugamire agituma jiro hau dwaro akidwara University ya Nairobi clinic ni wa wadwarire akiorganize na ndagithira kana koguo thini au gatiruhi doe ado erori batire bamenya ati Michael Jenga ni mutungatiri ye matio no ne tuletiaria Leuri Michael di hana tungebere tutanoka horo wigie utuiria wa ataramu aya thini wa kirira giki kia mifangore no ndehi kumenya kwa njira nguhi Grace Wate Anastasia Wairimu mathina ma gitumi kianyu kunyitana ni mathina megie kitwa naigua ne wikagio ciohoro ate ngari ya mwaki ndengioka tatwire kwa ndagika imwe andu aria maikaraga thini wa icagi maikaraga ate itondo maita maiki kuna mundu tare wathie kibira tare wathie korogoco tare wathie kibira
no acio neo maraihũria Uhuru Park makĩhũra he makĩhũrĩra ateti he atĩ mathiĩ na mbere na gwathana twĩre thĩna ũrĩa ũkoragwo icagi-inĩ wa mbere tene rĩrĩa ciamomoragwo nĩkĩo twahũranire na ũhoro wa kwaga kũmomorerwo na nĩgetha ta watetũmaga tũteithĩrĩria kũgĩa na Raditenia thutha ũcio nĩ gũkoragwo na nyũmba cinyitanu mũno gũkaga na tũcira tũngĩoka na mũndũ e mũrwaru ona kana rĩrĩa mwaki wakanĩte nĩ tondũ tene nĩ kwahũthagĩrwo ũhoro wa gũcina icagi na nĩgetha andũ mehere gwakwo nĩ andũ angĩ na mathĩna marĩa makoragwo kuo nĩ maingĩ nĩ tondũ ona nyũmba cia momoka tene nĩ andũ matiagĩtĩkĩririo macokererie nyũmba ciao na ningĩ ũhoro wa maĩ nĩ gwakoragwo na thĩna mũnene mũno na ningĩ ũhoro wa mathĩna marĩa makorete andũ a slums nĩ tondũ nĩ mahanaga tũbeca tũnini tondũ marathiĩ kũruta wĩra kũrĩ andũ arĩa tũriganĩtie nao ma estate-inĩ na andũ aingĩ matiheagwo mawĩra tondũ marerĩkana andũ a slums nĩ mĩkora makaga kũheo mawĩra nona mathĩna magakorwo me maingĩ mũno thĩinĩ wa slums koguo harĩ ũrĩa mwĩkaga mũtirĩ mweciria andũ kwehera harĩ gũikara icagi icagi icio mũndũ nĩ okire na gĩikara kũu gĩcagi kĩu ũracoka kwanyu kuona kamũgũnda nĩ kanini rĩu nĩ kũpambana tondũ harĩa ũronera kĩbarũa gĩaku ũgacoka hau ũguo na tondũ nĩ twarũire na tũkĩheo gĩcagi-rĩ andũ aingĩ nĩ mahetwo icagi icio gũtirĩ hĩndĩ mekũmomora kũheo nĩ kuuga atĩa nĩ karatathi nĩ taito kana nĩ gũkinyĩrwo makinya tigukinyĩrwo na makinya tondũ kwĩna planning iria ciĩkuo na ingĩ icagi-inĩ kwĩna KISE program ĩno ya thirikari na ingĩrĩte icagi iria cihĩrĩkĩtie kũhĩtũkio ta gĩcagi gĩa Soweto na iria ingĩ kwĩna planning njega ĩgwĩkĩrĩrwo beacon wake kanyũmba gaku na ngono kanini ona kũu ingĩ twambĩrĩirie gwaka kwĩ imwe ndĩku na andũ makaingĩra no heanaga nyũmba kũheana kũu na mĩgũnda ĩyo hau ũrekĩrĩrwo beacon rĩ no ũcio ũrokaga kũhe mũgũnda wa mbere nĩ mĩgũnda ĩkoragwo ĩ maita merĩ nĩ kũrĩ wa thirikari nĩ kũrĩ wa kanjũ nĩ kũrĩ wa private developer na rĩu acio othe tũbĩcanaga nao magatũrekereria mũgũnda ũcio tũgacoka tũkagayana mũgũnda ũcio kũringana na ũrĩa ũigana makamwenderia kana makamũkomborithia ti gũkomborithio ona ti kwenderio nĩ gũtetera mũgũnda ũcio tũkanengerwo tondũ muungano nĩ kuga andũ aingĩ manyitanĩte magatetera haki ciao mũgetia gĩthaka kana gĩa kũgũra kana oga ithaka nĩ maita matatũ he gĩa thirikari nĩ harĩ gĩa thirikari he gĩa kanjũ na he gĩa private developer no o thĩinĩ wa andũ acio atatũ rĩ hatirĩ ona ũmwe wa mwenderia kana mũhe kana mwarĩu nĩ ndamũgaĩra haha tondũ andũ aya rĩ gũtirĩ wĩna title deed nĩ structure wona rĩngĩ mũndũ nĩ okire na agĩaka ma structure maingĩ akomborithagie oyage mbeca nyingĩ mũno kũrĩ tenant rĩu tũgakĩrũĩrĩra ũhoro ũcio nĩgetha rĩrĩ mũgũnda ũcio ũcokio metha-inĩ nĩgetha mũndũ wothe kana nĩ tenant kana nĩ structure owner magaĩrwo proportion equally atĩrĩrĩ Grace Wateto acio nĩo andũ arĩa mũteithagĩrĩria no ngĩrora hihi ũkurure maiko ndũngĩra ta hena ũhoro wĩgiĩ watho tondũ either mũndũ akĩheo allocation nĩ thirikari kana akĩgũre kana makĩaria ũrĩa andũ makĩaragia tũiguĩte atĩ nĩ andũ marĩkĩtie gũikara handũ no kwĩna vuguvugu nĩ mũgĩtagwo mũthĩrĩgũ wa kuga mũgũnda ũyũ no nginya tũgaĩrwo o mũndũ one ha gũikara na rĩngĩ ndanakĩgũra ta tũgerie gũtũiguithia gĩtũmi kĩa wendi wanyu wa gũteithia andũ aya marĩ icagi-inĩ uguo maikarĩte mathiĩ na mbere na gũikara handũ ha hihi kũmateithia handũ hena mũgũnda wao onakorwo rĩngĩ to taũni rĩngĩ nĩ nja wa taũni otoguo Anastasia kugaga gũkoragwo na private land okorwo nĩ private land gũkoragwo na tarĩu mũkuru rĩ kwĩna like mũkuru ĩkoragwo imaita matatũ kwĩ mũkuru Ruben kwĩ mũkuru Jenga na kwĩ Viwandani mukuru hakuhe like 90% ni private land now kwina households kana families like 100,000 rogeje kugati ni adutasho ni kumethera mugoda hado outside kana rege ni kuma displace yo imagine adutasho ni igana na yuko gotuko nito ikaga tuta wera na county government tadaishi horosho tuta wera na county government so in the constitution ni gukora no horo wa ko declare an area as a special planning area special planning area hado hena unique development challenges hagakorwo ati onokorwo mugodo oti wao
county no to dikani I think in 17th March we declared the county government of Nairobi they had declared Mukuru a special planning area niguo area mena title deed kana area mena maratadi ma megoda no mo kego county government no ukore gina compensation kogo tiate ntotieka gate wado nuko no horo akufuata wado to dona consortium wino eyo ito ya special planning area hena ginya legal hena ginya lawyers akororo horo wa county government represented yes ni represent tra wera now no to do ni wera wa ku ensure kila modo county and access to services and access to social there they go to amare on board so the for long county government taizo tuena jenga no tuona kanyamu asha rasiko ibe to ruagira dore me tigana makinya asha noria to have different approaches shiagweka upgrading hiyo no ukorere geto kugatirere abaide machi occupy terege ekam shiga lege kaigana kugatirere during upgrading re meko occupy eka lege 50 kana 70 ishe igere lege no shi shokerio kana shiedio adwaria megweka compensate aria maunetere lege no ma compensate kogo ne tufuataga bado horo wa low to ignore ga no korone to ekaga horo wa like to lege like in 2014 nito mobilize ya begimo no kuma Mukuru na basically slums shiothe ginya madare na kuwode to get equal land no hede otwateta yero horo wa shioro horo wa sanitation to nijira wateto nijira kodo gwetagwo Mukuru na davite gweka othuthuria kana investigation history dafuataga kou penalty story ya Kenya Power uria adoya market ginya rungu rwa thitima na adoya matiramenya atiriri ati kundu guku ri nyamu ino ina radiation ugacoka adoya ri makajia o enyewe wekanya mumetaga sambaza makarehia makendia thitima ina waya cieho waya twaya kwaura tondu ni gwathuthuira twi kuure ukaigwa ukihamba ni thitima sambaza yo ni wendia igatwarwo ku na makarehia no ndu ya ndakorire we munene muno ri ni ati kwi nyumba njeru muno cia mabati na nyumba njake wetu rumuna tugathimitwo wega muno doria ngirwo ene ku ona matikaraga ku maikaraga ngeburuburu age maikaraga Nairobi West age maikaraga South Sea no ni guka makaraniria na andu megwetwo civu na mahedi meni mauko na hihi riu inywe mwiko mundu agakinyirwo makinya tigwa akaturu wake twendi na niho ndenda watetwo njire atiriri angikorwo ni muratetera andu aya ri na ni muraigwa ungumania na waganu uria wekundu guku ri mugitetagira andu mena wicinike Nigeria do slums ona thaici giuga nyumite slum ni mukwajia korora ginya mihuko yanyu na maundu mau mothe no we umite slum no kuria dokaraka asha okay ili na be kogo ni kugatirere hindira turatetera matora mayari kwanza ni tweka kindu gitagwo enumeration tugiaga onyoba tukamenya no ikaraga guko na ikarita guko ihinda rigana ake na riu kaigereria turatwika kugati nitukumenya ihinda riria wikarite ri karu ni rona muradi wetagwo railway relocation action plan ile fuatite reri ocio ni twamenya hidare ya mundu ikarite ri andu aku aria maikarite miaka mingi tondu ginya kuri maciarirwo ku miaka mingi ihetugite niyo mekugati riri ni andu ariku turatetera ni andu ariku mekuhoyo nyumba ni andu ariku mekuhoyo no muno tutiana migunda niki muheanaga niki mwekaga kiria twikaga ri turuwagira horo wa ukorwo na community leu mugunda ugakorwo ti wa mundu binafsi tigeria kututiana ati tutaito ni kuroira community eyothe magatwika atiriri no maikare hau no matikoigarwo ni mundu through those negotiations kana igakorwo gine tariu kiandu tuthekare theka ni kuregesha igitagwo kiandu tu mugunda ucio ri ni wa thirikari niwo gore wa thirikari ri
ni turane no to negotiate no matweke a kurekereria andu acio maikare hau. Okay, thank you. Takatoke riu Michael tutonye kirathi university turania terere Daktari Isaac Karaja na joe no mokegana na ginya architect Jackson Kago itondo twaigwa kurabatara planning na tutire turakimenya kana kuria gicagi takia dutu ugo plan ki itondo haria mundu akinyeirwo makinya na maita maiki tuigwaga ciaga yagwo ne makanjura riria mari kuo kugo no horo igi siasa tatuhe background na turania terere wirore wothe urarutwo ni agenia ni ati ni wirore fati ukirutwo ni thirikari wone wirore wage ukuru background woge ka research no tito igwa ono kiheana iratathi kuri thirikari kana kuri county government hari horo wigi kuiga na irofio ya kwagirire horo wigi mayo horo wigi cioro na maundu mara matiganete nwega waihura reke nyambe jarie kaundu kanini kuriga noguo ayari mwauga uhoro wa slums noguo mauga marateithia andu kuikara kou no ndi uringithanie ta na mwaki wakitio handu na wena rutungwine na haha iguru he tumti turakana ugo mareka maradi no horo wa tumti no mwaki ura we rutungwine urioho na nikyo ndaugire hindi gitukiaria nawe Inooro ya radio giuga Kigali matwirire mugituhe example mutigatuhe uhoro wa Kenya tondu slums cia Kenya slums cio irathi nenehete wa mbere neuga migunda ti migunda mingi kuruko ni gundu wa thirikari na Michael neuga na ne confirm ati newe nanji wena thuti na tai tobo huana gathie kundu ku ganyitana na cibu na ganyitana kajura ria mariho makahe haria mekwe makadaria makinya mau ni ngaka mundu ria wauma mucie gicagi mwana to harikie cukuru oro riu tondu ndehota gukombora buruburu ndehota gukombora kiriricua kuni kwe gunyi riu mathie kou maikara mahikania makurari no makamahikania undu kundu kuriku riu andu acio no macoka magatuika no guthegea magetia rights ciao nicio njuru auga makauga ona ithuĩ murenda tuguthie ku na uhoro ucio thirikari ya Botswana ni hotete kurwa naguo tondu thirikari ya Botswana ithondekete jawa matauni igathondeka nyamu mareta reception area rural urban migrant reception areas moka magaikara kundu kuu kwena nyumba temporary kwena cioro ona kwena clinic kamuira metha wira na kamuira thirikari town plano matoro kundu plan na program hiyo ni succeeded Botswana ina one of the best case studies ya ore hotete kudina uhoro wa self help no NGO cia Kenya magreirwo mathie guthondekwo andu aya aitu mahote kuya na self help project iracoka kwira to taru cia Botswana project icio riu ni marahota kwirihira na maraikara nyumba njega riu no tuya atiriri bururi u thina ra we naguo tutuite uthini a business kuri andu me bururi uyu matuire ati okia niguo ugutuika investment handu hatuhure ukia handu tuweria andu aitu ukia-ini tugatua niguo turio njoroithagia ukio ucio na nikio kuona slums irathi ikurite waigura no ngwire ati hindi yaku 1982 ndaikara na my aunt kuharia Uhuru na pasangu yetagwo kia build yariho urugamita unonaga kinya ndege kuria Isli today kia biwathi no isire ni slum ya miaka ona tangukuru these are very recent ne slum cia diku irariho todo kevira ni cia tene ni to ni kulinagio na kurathi slum cia thondekete koguo ni tugia tiri to ni tugucoke hau no juria bururi na thirikari tongoretie tutigatue ukia wa andu aria maraikara ku slums-ini biashara
Doke nyongerere mwaka miaka ile mithiru thirikari ya county ya Nairobi ni maretire Japan mamathorekere nyamareta integrated master plan na nguhu andu acite ho ni mathikiria tondu aige ni arutwo akwa no marithike andi jaika nera regire plan iyo kudino horo wa housing ni maregire jaika nera regire plan ya to kumuthondekera na this one Inooro no take the bank ni mauve tutiko no horo wa house ko plan housing Nairobi tondu ne undu murito muno na niagweta na ni mona dauga darigithania horo wa slums ne gitu kiakanite na kuria thi no uyu nani nogi turadi na tucangi tu hairu turakana no mwaki tutireka ate hena rutungu goku athi tutare na rutunguro neruo miri ya opio turatumira business aterere architect Jackson Kago mukiromithia kirira nitukwehera itondu Kenya toicagi turario horo wa matauni ruai okioguo karu muchayo ule wikuo ni horo yigie mai brad hena mwanake ajiraga ati anina kiumia tetha mbite kiumia huwa tondu mai kwa wate mokaga rimwe na nyumba no kwa bata irabata watu kanginya ona ungumani ule thini wa account ate nyumba ne gwakwo gorofa ciga nona itura rena na rego koreke nyodo wa infrastructure wakona mai na sewage no wathi wakana ukongerera ugura ta iria simu takirujo na kuria kungi itagira ukoro ciaketwo guhingishia single dwelling tatuire atiriri onere murathomithia na no murakiruta ashori ma engineers na mathina maikono marongerereka kwina kihonia tuge metropolitan hado horo wa mubango wagirire oro igie mai na tuhana ta Kigali ati no tuhana no ngerekano wa mbere ni njuge ati matauni ni mathiete na mbere gukura muno mukoro ni Nairobi mihaka ya Nairobi yaramirio ria mwisho 1963 niguo mihaka ya mwisho yaramirio no ru Nairobi ethiete ikarama ikahutania na Kiambu ikahutania na Kajiado ikahutania na Machakos igatuika riu metropolitan na andu no kuingiha maraigiha tauni andu no guthamira marathamira tauni riu bururi wa Kenya already riu wina andu 25% andu atatu he 10 maikara matauni na noguo na mbeo iguthie kiongerereka andu noguo maguthi magithia matauni ungithi bururi ta Brazil he andu 8 he andu 10 maikara tauni kuguo iyo ni 85% of the people maikaraga matauni ku Brazil kuguo thirikari ni yagirwo kumenya ati andu no kuongereka marongereka ru mutino ni ati andu mangiongereka matauni na gukorwo gutire na mibango niguo uhoro wa slums ukaga tondu ru andu maguthi mambie kwiyakira icagi gukorwo gutire na nyumba ire igana na thirikari nigetha ikorwo na nyumba cia kuigana yagirwo gukorwo igithondeka unit 200 paia unit 200 paia nigetha andu aria marathamira matauni ni makorwo ni maguikara wega riu cingi ya gukinyanira nigo guka private developer ake karumu gake na he mundu urenda nyumba ya raithi riu nikio ukuna slums igioka ningi riu hena mabataro mangi hena thitima andu ni marabatara thitima ni marabatara mai taru kwina ration ni ya mai tondu mai maria marabatara Nairobi nigetha andu mahune mai andu aria maingihite ni nyingi muno na noguo kurathi gukiaraga mai magathi makinyihaga okorwo ni kuria mai maraima matura-ini ma Kiambu okorwo ni Murang'a na Nyandarua njũĩ cia andu acio cigathi kĩhũaga na no ningi andu marathio magiakaga matura-ini maria magirirwo kuhe andu mai taoni-ini kago keguria atiriri we architect no thomithagia andu uhoro wa ucori wa manyumba na mwe architect ogwo ni muri kiama kianyu wira wanyu no gucora manyumba Nairobi ino na Kenya ino kana ni muikaraga handu muka advice andu tondu ni twekirishwa eta example kundu kuingi kwale single dwellings nyumba emwe siwe jineo utire no ugiro akirishwa riu kirishwa etwikite a village
gĩgatuĩka gĩcagi kĩa andũ arĩa twĩtaga middle class atĩ o wega rũro ũhe kĩnyũmba kĩroka kĩa ngoroba o wega rũro ũhe kĩnyũmba kĩngĩ kĩroka wĩra wanyu no gũcora manyũmba kana andũ aya nĩ mũkaga mũkamera tondũ njikane barabara iria ciĩkĩrĩre icio ĩyo nĩ barabara ngunderu koguo barabara ici ciakĩtwo citarĩ na andũ aya othe thĩinĩ wa meciria mao no rĩu andũ arĩa me kũndũ kũu rĩ ona kwĩruta kuo kĩrĩrĩcua kĩu rũcinĩ rĩ nĩ ngari iria ciĩkuo ndĩritũ rĩ tũngĩhota no umire thaa 11 handũ haragũtwara hagĩrwo nĩ gũtwara ndagĩka 10 excuse mũrahũthĩra ithaa nĩ mũradvisaga andũ aya mũkĩmacorera manyũmba kana oka nĩ wacora na we no athi kana na county nĩ moragia ũtaro kana thirikari kũrĩ nituge architects maikoragwo na association ya Architectural Association of Kenya na nĩ makĩmanagwo nĩ board ya registration ya architects na quantity surveyors no rĩu maũndũ ma ũcori na ũkũria wa mataũni nĩ ũnyitanĩte na andũ aingĩ mũno he urban planners ta rĩu ta nĩndĩrĩo planner na Grace na ndagĩtarĩ nĩ urban planners nĩ ũnyitanĩte na urban planners tondũ okorwo nĩ area ta ya Kileleshwa nĩ agĩrĩirwo gũkorwo zone ĩyo ĩraiga nyũmba icio ciagĩrĩirwo gũkorwo ci cia ngoroba cigana ciagĩrĩirwo gũkorwo ci cia ngoroba 4 kana ciagĩrĩirwo gũkorwo ci cia ngoroba 10 kana bangaro iria ciarĩ kuo cia tene rĩu mawatho mangĩa kũhũthĩrwo kana makorwo tarĩu kanjũ ĩkorwo tarĩu tuge county ya Nairobi ndathondekete zone plan ya Kileleshwa developer oke arehe plan ũyũ arehe plan ya ngoroba 10 ũyũ arehe plan ya ngoroba 5 approval na ũyũ ena nyũmba nini rĩu hau nĩho hagĩa thĩna thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ ũrĩa bũrũri ũrakũra narua gũkĩra ũrĩa county irahota kũmanage ũhoro wa metropolitan planning county ĩgĩũka gũplan ũrĩa gũgũthondekwo Kileleshwa already nyũmba nĩ ciambĩtie gwakwo hena mũndũ ũngĩ nake araka slum na kũu Korogoco Mukuru na gũgakorwo gũtirĩ na andũ aiganu thĩinĩ wa makaunti na thĩinĩ wa makanjũ planners aiganu a gũkĩrora mĩbangĩrĩro ĩno rĩu okorwo nĩ nyũmba he developer marenda gũcut shortcut na nĩkĩo nyũmba rĩmwe iragwo tondũ matirenda kũhũthĩra planners matirenda kũhũthĩra architects makĩruta wĩra ũyũ na rĩu nĩ ũndũ wa kwaga kũhũthĩra wataalam nyũmba yakorwo hihi yahota gũkorwo ndĩrĩ na foundation njega ĩgwe kana ĩmomoke kana yage gwakwo ũrĩa kwagĩrĩire koguo thĩna mũnene nĩ atĩ hatirĩ na andũ aiganu thĩinĩ wa makaunti gũsupervise na kũmake sure nyũmba iria ciakwo nĩ iria ciagĩrĩire na mũndũ ũrĩa ũtarabuata watho ũcio nĩ arũgamio na atware igoti-inĩ teke tũke kũrĩ we Anastasia Wairimu nonaga ta andũ magĩikara Kĩbĩra magĩikara Mathare kana Kĩandutu tarĩ biacara na atĩ kwĩna andũ matangĩenda thĩna ũcio ũthire tondũ kwĩna mabengi tũraigua mokĩrĩte kũndũ thauta tũkĩmagweta NGOs tũkaigua nĩ makĩria ma 200 na rĩkĩo kũigua ndagĩtarĩ Karanja akĩrwo nĩ thirikari ya Kigali ũgĩũka gũkũ ndũkayane ngerekano na Nairobi tondũ thĩna ũcio atĩ ndũgũthira watĩra ateti nĩ marenda gũikare oro ũguo nona ta kũrĩ hĩndĩ thĩna ũcio icagi ũgathira kana icagi icio tuge gũtirĩ Kĩbĩra gũtirĩ Mathare gũtirĩ Mukuru andũ aingĩ kwanja ma structure owners matingĩenda icagi ithire tondũ ona aingĩ nĩ makoretaga ona hakuhĩ ona milioni 2 ona angĩ nĩ marogotaga ona makĩria milioni 2 na matikaraga kũu nĩ makoragwo icagi-inĩ kwao magokaga Edmund kuoya mbeca kwĩ tenant rĩu acio no magirie tangĩ magirĩtie to upgrade gĩcagi kĩa Huruma tondũ angĩ marĩ na structure cio na taigana rĩmwe no nĩ tũikarire thĩ tũkĩrana atĩrĩ ũcio wĩna nyũmba icio ti landlord nĩ structure owner no mabati tu tondũ tĩri tu wake mabati kana mbaũ nĩcio ciake tondũ tĩri either nĩ wa kanjũ kana thirikari ti wake koguo niĩ ndĩmũkombori ndĩna raiti ya kũgĩa na kũu tũngĩtetera na kĩhoto tondũ we nĩ gũka nake okire akĩgrabu na agĩaka akomborithagia andũ okaga kuoya makĩria milioni 2 na arĩa angĩ nĩ mararĩa thĩna kũu na ndingĩona matitigagia tũcĩra twa kũgerera
kwina mathina maingi muno riria twanyitana twigicagire tondu mungano ni kuga andu kunyitana hamwe na manyitana hamwe me hinya muingi twagitetera tondu ucio tari na taito ya mugo muranyitana ona inyo mugrabu ijo agrabu asa tiko grabu ni guthi makinya maria magirire tugathi kuri uria mwene mugundo ucio ago ni thirikari tugathi kuri yo tukaiga maratathi maitu hau uguo gutetera ta hindi yo guo atetwo igane twathire hindi yo Giro ari Minister of Land ni datongoririe andu na petition ni daoete signatures ya atumia 15,000 aria maikaga slums cia Nairobi tugithi kwe Giro na gitekera gutuhinguranira na tugithi kwa Ministry of Health na kwe tukihinguriro mirango ni tondu andu aria meko ni marenda services na gutina services kana ni mukombori kana ni tene kana ni mwene nyumba icio ithuothe turani services na gutiri ni mukoragwo na mai murutaga ku tondu ndaiguata mungano maita maingi ndiraiguata ri uhoro wa kuga atiriri maiko twenda barabara tondu structures icio ragweta ri ona ithiakwo na ni njui twina plan haha ri gutiakire na mibango miega ya mibango ya uria guguikara mai maroima ku gwa guthie kioro niku ciana guthakira niku cioro ni nini muno no gitara andu makirita macio guo andu mangikara raini uguo o he mundu ndagika igire aigire kioro kiu andu ta andu twendi kana taigana rimwe makira kioro kimwe na kioro kiu umenyere kirarihio koguo hena mundu nake na he mundu nake urathukuma na ta na mbeca iria urathukuma ndi nini muno uranida kugura mboga mundu akona huthira ki the front toilet makahuthira indo nyumba utuko kana okuria rikio kuria cirekorerera mundu no kwe thina wa cioro na ni kuri thina wa mai services iria andu aria angi maheagwo taria maraikara mai ni kwenderio mwendagirio mai ni kwendio marendio koguo kioro kenderio na mai kindu gothe no kwenderio ni atirire wateto ni kuona ikundi utakwanyu no tukurie uta SDI utaga mbeca ku na ikundi iria ciothe maita maingi kuri twiragwo ni ciama ingina cio ni ciama heni ate na andu aya nao ni mautite wira muru muno maiko tondu mbica iria ihuragwo twakonta ta kebera kana kiandutu kana mathana kuria kungi icoka igatumwo na nja ucio na githino wa ciana na kuria kungi mena meciria makongania mbeca uya wakwa te makienda guteithia andu aria mari thina wa icagi no ugene makweria ate hihi kwanyu no kone utiganu ikundi ici ni ikoragwo cina wendi wa guteithia Wanjiku kana Otieno na kuona Wanjiku ne uma hau kana mukwenda atureho tondu giki ni Kimuri no nginya umureke ithuĩ ta SDA Kenya ithuĩ ni tukenaga tuona mundu auma kuma level imwe athie ngina no heane ta examples ithuĩ tondu uria njugire turutaga wira na thirikari ona project iyo ya railway relocation plan ri uria twekire ni tuhudhirire information yugo guga tuhudhagira information tukitwarira collaborate na Kenya Railways magi fund development ya nyumba icio ona tha ici tithiru there were around 10,000 units tondu aria maikaraga hau reri-ini mari 10,000 around 10,000 kiria families riu tuga collaborate nao na riu ta tha ici ungithie ni ukuona okoni ta cioro ni improved okoni ta mai mena o kila nyumba ina handu gi access mai okoni spaces kwina spaces na initially ungiathire ku twale tu nyumba twa mafati tunyitanite no tha ici urakora ni nyumba hena nyumba decent na basically through negotiations ni nyumba affordable for kiria andu acio maraikara ku koguo uria turoraga ni affordable housing togo tawarora nyumba cia ici cirakwa ni Kensap ni mwashimini ici cia gorofa ici haha uguo upgrading yes ici ona ciore uria gwathire ni tofauti na icio cia railways tondu ici cia Kensap ri thirikari niyo yatongoririe process ugakora ati community tio bere tondu riu icio cia railways thaici gire community manager ukoni takataka niyo marogotaga bia o kila nyumba ikaruta bia maruta bia takataka ici cikamenyo cikotwaroko ni gutheru biu no ri warora ka Kensap ikoretwo na a lot of challenges na riu ginya ukaigua ati kuingira nyumba no nginya urute ngirita 150 mundu wa kipira kuruta bia ta icio ko ugakora different ya process ito yendaga igakorwo community uria turenda muturire wake ugaroroke agakorwo
mstari wa mbere agakorwo hau mbere niwe urauga tukwenda atia na nyumba ici no to afford maundu ta mau no ta njira atiriri ni muhota gukorwo na example ya dress iri horo wayo thini wa mutwe wakwa ni atiriri ati nuoka kuri we kwa ilimu no amukora eka nyumba gaka karumu imwe wira waku ri wa mbere niko muhe githomo abe ecirie uria angehera haha athie kanyumba kegega ni muhotaga na ni muri projects ati mundu ni ukumuruta kimira ni ukumuruta mukuru kwa Ruben umutware handu hegega kana umutware through stages ile kumutwara to a better place actually uhoro tutana mention ni ati ithia tureka kindu gitagwo mobilization giako uhoro wa kurehe andu acio hamwe tumarehaga hamwe through savings igakorwo ati andu ni maraika ati ni mara save rege tuge andu maraikara handu hamwe magakorwo mega ikundine na ikundine icio ri ni gukoragwo na a lot of career sessions tukoragwo na sessions now apart from kuma train uhoro wa go save VR noria magi change their livelihood ni ndo arege nyoba ke na mugunda na kere ni gukoragwo na training ya many things tariu last year nitwa ina training ya food vendors toma trainer go horo wa like food safety handling horo wa kuhandle food na rwo ko ni adutashe maratha magadi nyumba icio jero tari share railways rate ni ndo wa ndigi horo wa kuhudira mai icio icio ni gukoragwo na through continuous engagement rate na ginya kuma expose magatweka kumenya okoni takataka tondu nigotwekaga ati culture imwe ati no gitora mundu wa kifera runda no egwe kama undu maria ekaga ko nigukorwo na engagement cia kumateithĩrĩria during that transition aterere professor tekeru ututware kirari tondu oria tukio tutikwaria ohoro wa vijiji utwe tari metropolitan areas tondu tari aikoro kwateithania uri areas icio nacio ne iriko hino ambe utucorere mbica kwa njira nguhi areas ici cia planet tutawa ko toro na Nairobi tuga kwena kira kirathenia mundu ekifirari tigyo kirathenia mundu ekiritheshwa mathina ni mataraini metropolitan ne ndui na mifango ire yagirire gwikwo imugiteithania na architect Jackson Kago okay ni wega muno metropolitan city kana region ni town dimitio ni town nene na town yo nene egakoro kaige ena tutauni toige jaratuo to ikuhaniririe na egacoke gatwika ati tauni yo nene ena thirikari yayo ya muthubari ya muthurekana ya city na tutauni tutungi tunini ona tuturi ona tuthirikari twatuo na ni undu wa uige wa andu na ni undu wa uige wa kwenda sabe zivitare mai mautwa gweta madina ma traffic uko na traffic na nyumba mikarire undu wa mbere uri ukora wifata muno ni ati thirikari ya bururi na tuthirikari tutu twi tauni ici ni magĩrĩirwo mathondeke structure kana meya arrangement ya uria tutauni tutu nina tauni no nene ireka maundu mao kugena na mufango maundu mao mawathanire na wa planning wikagwo ati tundu turia tunini makeikira no tundu turia tunene maundu maria manene ta ma transport na ma on housing hagakorwo hari na organization agency ke iguru wao nikio kiriro goro wa environment uhoro wa mai uhoro wa transportation onohoro wa thirikari uria thirikari iraruta wira na onohoro to ta cukuru ta horo wa cukuru onaga segura ikara Kiambu na mwana wa kura murehe Nairobi ni urona andu aingi ungera ikara Ruiru aruta wira Nairobi ungi araikara Nairobi aroka Machakos riu ni undu wa orito wa maundu mau thirikari to ni tutingihota kuruta wira twetwiki na thirikari no nene ya town ndingihota kuruta wira wake aikoro town iyo ya metropolitan ni capital city kaige ona thirikari kiwatho-ini ni ukoragwo ena much mosi ni undu wa services
no haria twagwirire ngithi kurikia nigo tukigwa haria tugwirire bururi uyu toy ati devolution egukoro part kunina mathira maya ati thirikari ya nene thirikari ya county ya Nairobi thirikari ya county ya Kiambu ya Machakos na ya Kajiado na ya Murang'a hadini na Nyandarua ni undu wa mai ikoro ina mubango ina agency ira coordinate maundu maya na ni murari kana constitution ya lerete county government ciathondekwo ithi involve itware ma services na kuria thi Nairobi ni agirirwo governor wa Nairobi ni agirirwo sub counties ashitwe centers cia planning no igwa atekni auga ati ni undu wa town kuneneha ona matimenya ora guthia na mbere no ugo matiekire county ici ingi kana Ikuru ni magereirwo na Ikuru ikoro ina muthuvari irugamirire Naivasha ikoro ina muthuvari irugane no gerekano igirigiri irano ni ga committee morotone ni rano ni ga committee uda hana gerekano na wathi ona kuruta Murang'a otaguo Murang'a ikoro ina muthuvari irugamirire ati manager wa town iyo ni hararani ate weka ate no na watho githondeko wa urban areas no magavana na nijo ni marathikĩria mere buri tondu marathiĩ thurano miaka nene yathira gutire governor ona omwe warumirire watho ucio othe ni maunire watho ucio aboroga byo hau tondu nijo tuguikiria maikoni riu ndu atuthu uria tugikaraga ri guku Nairobi ri katwira hanini uhoro wa Nairobi metropolitan areas ciothe hihi niguo andu makorwo makimenya ona aria mara plani ta Watetu na Anastasia ona makithondekaga uhoro wa kuiga andu aya wega ri mamenye tauni Nairobi ikinyete Nairobi ikinyete ehutanĩtie na county ithatu hena oguo ndaitari hena Machakos Kajiado na Kiambu na riu tungitaga matauni maria taru tungiga he matauni maria 10 marakura muno mugwanja me Kiambu na ni matauni ta Thika tauni ta Kiambu Limuru ciothe cie within metropolitan area Nairobi oko ni wathi mwena wa Machakos ni tauni ta Kangundo Tala Machakos town wathi mwena wa Kajiado ugakora matauni ta Gongu andu meciragia Gongu na Ongatarongai cie Nairobi no cie Kajiado riu ona ungithie na mbere hanini ona county ria itahutanitie biũ na Nairobi county ta Nakuru taru standard gauge yathondekwa ya kinya Naivasha egukorwo itari hamwe tari town imwe na Nairobi koguo region iyo yothe niyo yagirirwo gukorwo ikiruta wira hamwe na uguo ndaitari aiga ni ati thina ni ati o county ina manager wake na ni governor no riu mubangiriro uria governor magirutithania wira taru governor wa Machakos na Nairobi na Kajiado magirutithania wira hamwe gutire na watho ucio wa kuga uria riu metropolitan ege thirikari ya metropolitan ege ruta wira ate wakigwa maiko neta turathie na nijue no ega ukira andu ati metropolitan areas ikoragwo irinya no disigwete no gwetere Kenya kairendeka no tugetu na metropolitan linya Nairobi metropolitan ni onene ya keri ni Mombasa ithite kinya Ukunda ya gatatu ni Githumo inyitite Maseno na Vihiga na ya kana ni Naikuru inyitite Njoro Bahati na Kabarak ne wote kuigusha na Girigiri no ni undu wa mugunda wa ndara ya diokite muno no ungirora uria ithite na mairo 10 Kenyatta High School ithite uguo ni metropolitan ya kana koguo kahinda-ini gaka icio nicio tunacio no challenge nene ni ria Nairobi ugwetire uhoro wa mai tondu Nairobi uhoro wa mai ni ati mugiri kana bũrũri ũyũ rĩrĩa mwathe mũtigaire Kenyatta athondekire ministry ya mai kuma department ya water ya ministry of agriculture akine mũtigaire Dr. Kiano
rĩcira rĩa thirikari rĩa hĩndĩ ĩyo rĩrĩa twateire rĩetagwo Ministry of Water Development, yani rũhonge rwa gũciarithia maĩ ti kũgaya maĩ kana kwendia kĩ development water development. Na koguo ministry ĩyo yagĩrĩirwo nĩ kũnyitana na regional development authority ta rĩu gũkũ mwena itũra rĩrĩ kũndũ ta gũkũ TADA na Ministry of Regional Development na ministry ya water development manyitane makũrie kũrĩa maĩ marauma. Itiarĩ ministry ya na kwendia, yarĩ ministry ya gũkũria maĩ. Wathi mwena wa Naikuru nĩ kũrĩ Rift Valley nĩ kũrĩ ESDA na umago manyitane na ministry ya water development makũrie mwena wa Nyandarua na kũrĩa Njoro nĩguo maĩ njũĩ ciothe ikorwo ina maĩ. Wathi Lake Basin mago manyitane na Lake Basin wathi wasanyiro ũguo nĩguo idea yarĩ. No rĩu ndĩrwo wathũkire tondũ nĩ tũthondekete nyamũ iretwo Tana authorities maretwo Tanathi tarĩu Nairobi gũtarĩ maĩ na nĩ kũndũ gũtarĩ maĩ gũtirĩ agency ĩyo gũtirĩ ũraria na mũririkane acio wĩra wao kaingĩ nĩ kũgaya maĩ ti gũkũria maĩ. Tũraigua atĩ marahurahuria tũtemu kũgaya maĩ magĩcoka gũgĩthondekwo o taũni wathondekwo maretwo kambuni cia maĩ. Rĩu arĩa makagaĩra aya maĩ Nairobi Water Services Board makamenderia no wa gũthondeka maĩ gũciarithia maĩ kana gũtega ithima kana kũmĩtua kũrĩa maĩ marauma nĩ marathiĩ na mbere gũtegwo njũĩ-inĩ kũrĩa igereire tũtiraka kinya kũrĩa kĩanda ũrũjo nĩ wathirire na wetlands Nairobi nĩ ciathirire. Rĩu koguo thĩna na nĩ kũrona tarĩu kahinda gaka gũtirĩ mũndũ bũrũri ũyũ andũ aingĩ me taũni na icagi-inĩ gũtirĩ ũtagũrĩte maĩ no gũtirĩ ũrakũria kĩ. Rĩu Nairobi o mũndũ aga maĩ arathiĩ akagũra itangi ũcitoe maĩ makĩria no gũtirĩ ũrathiĩ na ũrauga atĩrĩrĩ maĩ tũgũkũria atĩa maingĩ. Koguo thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ tũguo ta bũrũri twĩcirie tũtige gũkorwo mũno atĩ no kwendia maĩ no kwenderio maĩ tũkorwo no gũkũria kũrĩa maĩ marauma. Hau nĩho thĩna Maiko atĩ no manyũmba no gwa gũtwara tatha gũtirĩ marakũra ta makuno manyũmba ũgĩũkĩra rũcinĩ wagaia haha ngahene ĩngĩ wathi mũno ũrĩa ũngĩ haha hene ĩngĩ no hatirĩ mũndũ ũreciria atĩrĩrĩ nyũmba ici rĩ ene arĩa marĩkoragwo gũkũ nĩ megũkorwo na ngari ene arĩa marĩkoragwo gũkũ nĩ marĩendaga gũthiĩ mawĩra na kũrĩa kũngĩ barabara ciha nĩ tũthiĩ ogo nĩ ta kũndũ ta Soweto nĩ tũthiĩ Mukuru nĩ tũthiĩ Kĩbĩra okĩra ũkĩhũra kona ũgakora he kangĩ karokĩrire kanyũmba no ndũreyũria atĩrĩrĩ na nĩkĩo tuonaga andũ aingĩ atĩ kwagĩa mwaki magĩgakinyĩrwo andũ aya makua andũ aingĩ mũno ikuitagĩrĩire tondũ arĩa me kũu wĩra wao nĩ manyũmba no matireciria ũhoro wa gũplan atĩ haha rĩ no hagĩe njĩra ĩno ĩgathiĩ kanyitana na ĩrĩa ĩngĩ ĩyo ĩngĩ kamumĩria main road. Rĩu kũu no nyũmba irakũra ta makuno na tũicoka professor nĩ ũkorwo twĩra atĩrĩrĩ metropolitan Nairobi metropolitan rĩ yarĩ white elephant ona rĩrĩ atĩ mũthuri ũyũ nĩwe maratara thirikari ya Rwanda Kigali tutajoke hau thutha wa maĩ ngoe statistics very clear. 1998 twekire research hĩndĩ ndarĩ mũrutwo umoja nĩnjuga nĩ gũgweta ũhoro wa umoja na andũ a umoja arĩa maratũroya Kimuri mathikĩrĩrie sample ĩrĩa twoire ya nyũmba twoire C G ithuĩ kinya Q kwarĩ extension andũ mangereire nyũmba ciako cia approval yagĩrĩirwo nĩ gũikara ũguo nĩ gwakĩtwo extension 630 gwakĩtwo extension 668 1998 nĩ tũracokire kuo oro rĩu ya 2000 wewe na arutwo aku miaka 20 rĩu ndĩ na arutwo akwa na mũndũ wĩtagwo Dr. Kunza tweka research tũronire atĩ umoja
96.7% ya nyumba ciothe iria ciakitwo ni USAID. Nyumba ciakitwo ni program ya US USAID yakita nyumba icio 96.7% ya nyumba ciothe cia umoja ina extension na tuguciririo tuguciririo no nyingi ciacio ni maumire haria ha kuguciriria magithii iguru magiaka iguru na murimu ucio andu a buruburu mathikiririe murimu ucio todo umoja ni kwa ihora we buruburu tugithoma university ongeigua uraikara buruburu ona minisa maikara kuo umuthi uyu buruburu wira uria urarutwo no wagwaka ni kuongera nyamu icio na hindi ya umoja hindi twatarire uguo 1988 12.5% ya extension ni icio ciakite yari yoete mai extra mai mara marehagwo ku extra lita ngiri igana rimwe therefore ria mirongo ina na inya na mirongo iri na 88 leo ogit na hindi yo umoja estate mwaka yako ogo gutaongereirwo yathirwo ni gukorwo ya planet indina ma planet ati mai more at any one time matambi ma nyumba ma umoja mena lita milioni imwe giri gana rimwe mirongo ina mugwanja na mirongo mugwanja na 91 liters maundu mau mothe ni macenjirie niguo kurathi na mbere buruburu ni mwagweta kiririshwa design ya miferethi no iria yari kuo toguo yari ya umoja design ya miferethi kinya ya kioro ya sanitation oria ya planet totally nigwetoire ona gukiririshwa no muongerera mayo uguo mucoke muongerera cioro na ti planned ni kuonania ati mai muthi mwagite cioro ni iritulita riu wauga mundu arakomboria nyumba arakora cioro ni giokire gwake thina ni ucio ati twa planning yako nawe tondu urenda ciringi extra undu wake ni kuona tonire turia tukiona tiri andu othe aria makagirira nyumba icio tondu ni toririe urakirira tondu family yaku wena family nene ukiri uthondeke rumu ya family acha aidiao makaga cia gukomborithia ona icio wagweta kirigwa ti mundu araka aikare nyumbeo ni cia gukomborithia na andu aingi thina ucio ekombori tuko makoro mari Michael twambe tuikirie horo uyu ni urathio kirituhaga na ni horo uroko kireha maundu mangi gitumi ni kurora ati owona o mundu oria wiho riu atire mundu ureciria uhoro wa muikari mundu wothe areciria uhoro wa kingoto rekirie kuona thiini wa nyumba icio na maundu maya mangĩ tugucoka watete no ilimu nao maigitwiraga ni ati onge magienda gukuona ati Islam ici kana matura maya ni meherio na mathondekerwo maundu mangĩ mega no twambe tuikirie ni tabarira ya Kimuri umuthi turarora undu wigie Mubangire wa ukuria matauni ni na tukoria tiriri tauni ta yaku hari oriri Mubangire ukoretwo uhanade he matauni maingi turona ati Mubangire ti miega no aranirie na ithuĩ na njira ya Twitter njira ya Facebook na aranirie na ithuĩ na njira ya SMS neo 2288 at Njenga Mike at Toihora and at Inooro TV ikara ukiaranagiria na ithuĩ na nitukorwo tukirora tweets yanyu Facebook na SMS yanyu na tuikiria nini tucoke kahinda gatari soho.